Oriri aikari agatuajaga marathi na mbere kuhumio ni murimu uria ugumiire mahiu mao turia nime nituwete mweke ucio gwitogia na murimu uria tuthukite wa mahiu kuria marathiruka magitheshaga mahiu ati ni kurigita murimu ucio uria ugumiire itura riri no tondu cia muici ni 40 Ekuiruo aya eeri Esther wa Mbwizioka kana Ciakoyo wa ukuru wa miaka 39 na murunawe Joel Mwangi Karanja wa ukuru wa miaka 29 gota mutugo ni marathire mucii gwa Kamaukuru na indo ciao cia wira ta dawa, cindano, githimi kia urugari, cumbi wa ng'ombe, ibande cia maheni gatagati ka indo ingi nyingi mehariririe gutungatira mahiu ma Kamau no matimenye ati mwari wa Kamau ni ndagitari wa mahiu na riria aronire uria mehumbite na kindia makuwite aragia na nganja araunira ithe ritho na hau mareta borithi aria matanaria maregu na maramahofaniria. Sasa marafiki wangu kusikia sio madaktari. Chumvi hata chumvi wako nazo. Thutha wa murimu ucio gututhuka, thirikari ikianirira ati ni gatuma marigitari a mahiu muthenya wa keri na niho eeri aya meyumiririe makiuga ati matumitwo ni thirikari kurigita mahiu mao wa keri gatakinyite uturia Sarume wa njira ngugi uria warihirio 1,000 thutha wa kurorerwo mburi ciake 3 aratariria. Ndoka cia theco ru no kuhinja cironeka cihinjite. No ya ni baru diumaga nginya iria. Ata nene umaga iria. Ni umaga ni akamaga muthenya gikombe rucini na hwaini. Rutha ici anjiraga ona iria ne kugura. Muico Esther akigeria gwithitura augite ati akoretwo wina-ini uyu kwa miaka 3 na mburi iyo yakuire ona atana mihutiriria ni gukwa yakuaga. Hata ilikuwa imeisha kabisa, hata ilikuwa imelala tu. Si ati ilikuwa mzuri. Hata akija hapa muuliza akaniambia imetengenezwa na Veterinary wengi na iliyawahi faulu. CPD wa Thika ya irathiro Julius Kiumure ni orete aikari guikara me maitho tondu kwina hotekeku ati Ekuiruo aya maya gukorwo ni athigani itura-ini riri riria kwa hinda riu rigumirwo ni wikinae. Having a license and proper documentation that when you're supposed to be or he is told by somebody to produce the documentations or certifications, he can avail them at will of the person whom he wants to render those services to him. Ekuiruo aya mahingirituo ceceni-ini ya borithi ya Nguriba metereire gukinya igoti-ini na guthitangwo handu-ini ha Inooro TV njitagwo Win Kimani.